Waki wa thoko ya Kerugoya ni ucoketie mwihoko kuri Onjoria aria makoretwo makienderia kundu gutari kugite magikianagia ndoro. Makiaria thutha wa kuingira thoko-ini ino, Onjoria ya maugite kwa ihinda makoretwo magitara hathara ni undu wa indo ciao gucinwo ni riua kana kurirwo, amu makoretwo makienderia kundu kugitetwo na maratathi kana makunia. Kuga mbere kuratwaraga ndoro na kindu wakorwo ni indo irithukaga ta kindo citagwo kaitunguru iratwaraga ciuragiro guku imwe ikamera na ikari akiruga makorwo mena thina mwingi muno ni undu wa iriria marendagia. Ni undu wale namo matemagitire mara me mwena uria wa kwa nguku na mwena uria ungi wa grocery ana kuria kianda ona mo mama ciurikire niketho na mo makoro me magitire na indo ciao tigathukage ona muri makoro me kundu safe. MCA wa wodi ya Kerugoya ya gatagate James Kamau augite gicunje kimwe gia thoko nikirikitie gwakwo na riria thoko yothe karika gwakwo Onjoria ingi ni makaiganira. No gacunje karia koretwo gakitwo ni gacunje kanini na nikio andu mathamitio magacoka mwena umwe niketha gacunje kau kangi kabote kurika. No Onjoria aria mabeto wira ucio especially contractors mageragerie niketha makoro marikie thoko yothe niketha andu mabote gukurutira wira guku yothe. Tafarira ya gwaka thoko ya Kerugoya iratafanio ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Handu-ini ha Inooro TV, Titagwo Winnie Kimani.